maritwa makwa ni ugo moigwa njitagwo Bishop Dr. Jane King'ori ngenda Ngai umuthi ndoka kurathima Martin Janet thegio muno Mary Lincoln, God bless you, ni ihenya riega uthiete mweri 12 no nginya tugoka nigetha twitikirie urute wira ucio mwega wa Ngai na ngakorwo thutha wako. I salute you Reverend, ni wira mwega urutire mwana uria atoraga receptionist wakwa Gikomba niwe wathondekaga ona umuthi ingigwa ni ngubatara guthondekwo wega ni athondekaga. Koguo I salute you my daughter. Bwana Yesu asifiwe. Hindi rĩini megwĩtagwo nĩ njugire ndigũka no ndĩ mũini ona gũtuĩka ĩro ũcio ũngĩ ona gũtuĩka ĩro ũcio ũngĩ ona gũtuĩka kũrĩ mendire gũthima Mwathani Ngai witũ arogocwo no Roho Mũtheru wa Ngai nĩ aharĩrĩirie ngĩthiĩ kũina rwĩmbo rũu. Bwana Yesu asifiwe nĩ tondũ nĩ amenyaga kĩrĩa kĩnjetereire, but I'm more than a conqueror in Christ Jesus. Njĩkĩrĩra rwĩmbo rũu. Hallelujah. Toka Mwathani twembere yako. Tukweta mawega na maũru. Tuthimĩre Mwathani. Tuthimĩre rĩu nĩ twamũthaitha. Ucio mwinake Ngai ni athimeire Martin. Elai ucio mwinake Ngai ni athimeire Martin. Andu mana tuthimira na tuthimi twao. Bwana Yesu asifiwe. No Ezekiel 2:7 eraigatirire Santos atethie umwire mundu ucio ndangithimika. Koguo gwenda gwikira ciugo iria ciario ni ndungata ya Ngai ati ona korwo twageria guthimirwo Martin ni uhitukite karigi gakwanyu. Kuri mana guthimira na
na githomo ati nduri muthomu magaguthimira ndungiuma kia mwiri no tondu wi murathime ni kaba kurathimwo Mwangi-Zakayo gukira kugaya na kirathimo gitwaraga mundu nginya irima wagwa nakio irima to wi murathime kiumaga nawe irima wathie nakio mwaki-ini tondu wi murathime gigathie nawe mwaki-ini hurirai Ngai witu ruhi ya nyina muthamaki mahinda maria ndiraiguaga uira uria ararutaga uria matiganira na mami wao Jehova Ngai undu uyu ni uratumire ngwende muno makiria na nikio ihinda riri twambaragia moko maitu ta thĩnjĩri Ngai tukienda kugitira kiheo giki muthamaki tukienda gukineana na kuriwe muthĩnjĩri munene mwana uyu wana tukinyira tumae Ngai ithe witu tukagia maritwa na tukamenyeka muthamaki wa gutura ni tondu undu uria wahithite thiini wake riu muthenya wa umuthi Ngai witu nioka mbere yaku gugucokeria ngatho ni arutite indo ciake akaruta meciria make agacũthĩrĩria akambararia kĩgongona o ta kĩrĩa kĩambararirio nĩ Nuhu nĩgetha mũihũro ũkinye mũthia Mwathani mwana angĩkwena mũihũro aragerera aikwena mbara na giginyana aikwena maũndũ mamwetereire mbere yake thutha wa ũndũ ũyũ Ngai twaharagania mĩbango yothe ya ngoma twatangathĩra ngoma mũndũ mũrathime nĩ mũrathime na mũrĩthiaga kũmũrathima mũkaiga matini kũmũruma mũkaiga arathimwo rathimwo na mũtumia wake matũria me kĩndũ kĩmwe matũria me ngwatanĩro na mewendo Mwathani nacio nyĩmbo iciarekereria reke ituĩke igongona rĩ muoyo mũthamaki rĩgũtararĩkĩra wĩ matu-inĩ igũrũ Baba ũririkane bũrũri witũ wa Kenya ũtũiguĩre tha mũthamaki mwega githĩ tiwe waririe na Nuhu ndungata yaku no gĩkĩra kĩrĩkanĩro kĩa mũkũnga mbura atĩ ndũkanina thĩ rĩngĩ na kĩguũ no maĩ nĩũkamatha macoke kũrĩa moimĩte ũtukũ wa ũmũthĩ tuoya hinya na wathani kũhĩtũkĩra maguta marĩa ũtũitĩrĩirie rĩtwa-inĩ na thakame ya Jesũ Mwathani nĩ twatha rũhuho rũhurutane igũrũ rĩa maĩ marĩa mokĩte bũrũri witũ macoke marima macio na macoke kũrĩa moimĩte Mwathani nĩ tũkwaria thayũ igũrũ rĩa bũrũri witũ igũrũ rĩa ũtongoria igũrũ rĩa makanitha Mwathani kũngĩkinyĩrĩra Ngai warĩa me muoyo nĩ tumĩte nja ya wega waku mũthamaki mũnene tũkegerera Ngai warĩa me muoyo tũkahũra tungatĩri ona tũkahũra atongoria Mwathani twaruta igongona ũguo matini maturĩtie maru na mũtumia wake maturĩirie bũrũri wothe maturĩirie kĩgongona gĩothe maturĩirie ciana nini na nene mũthamaki ũringwo nĩ tha wĩtĩkĩre gũthaithĩka Mwathani Jehova nĩ twaria kĩrathimo igũrũ rĩa othe mekinyia gĩikaro gĩkĩ angĩ matũrĩte mahoete angĩ nĩ maruta indo ciao angĩ nĩ manyitĩrĩire mwana ũyũ Ngai witũ Mwathani ũromarathima ũromarĩha kĩndũ na kĩngĩ arĩa arwaru ũmahonie ona arĩa makuĩrĩirwo na mũiyũro ũyũ Jesũ reke igongona rĩrĩ rĩkũhutio rĩ igũrũ matu-inĩ mũno wĩtĩkĩre gũthaithĩka Ngai ithe witũ tũtigathikane rĩngĩ na maĩ tũtigathikane rĩngĩ na kĩguũ bũrũri witũ andũ amaragia rũrĩrĩ rwitũ mũthamaki ũyũ rĩtwa nĩ tha nĩ twarũgamia ikuũ na kwa ngoma na twatangatha thayũ o toguo matinia ina rwĩmbo aiga Ngai wĩ mwega reke wega waku na ũtugi waku ũtũranagie hamwe nao Mwathani ũromarathima ũromeka maũndũ mega na arĩa othe megũkĩte twamaneana na kũrĩwe indo iria mwaruta Ngai nĩekũmũrathima na nĩekũmwĩka maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mwana Ngai Roho Mũtheru twamũhoera na twamũrathima amen Ngai amũrathime Ngai amwĩke wega nĩngũnengera Archbishop nĩgetha ndungata ya Ngai Okay. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Mwathani agocwo. Amina. Oya guoko gwaku igũrũ Mkono juu. mũndũ ũrĩ ngoro njega nĩ arĩ ngoro njega. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩ wega nĩ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ũndũ wa ndungata ĩno ya Ngai Mwathani aroheo ũgooci.
uhoro wa guciarwo Bwana Yesu apewe sifa. Kirathimo nĩ gĩciaragwo. Haleluya. Na rĩrĩa kĩrathimo gĩaciarwo nĩ kĩrĩ magũrũ makĩo na nĩ kĩrĩ moko makĩo na nĩ kĩrĩ maitho. Twaheo ũhoro wa nyaga na nyaga ndĩrĩ maitho ma meciria. Ndungata ya Ngai tondũ mũthenya ũmũthĩ kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ waku nĩkĩo kĩũnganĩtie maguta maya mothe, ti mbeca, ti iruga, no ona kĩu kĩrĩ thĩinĩ waku tondũ nĩ tũkinyĩte hanene nĩ ũndũ waku na tũkaria kiugo kĩa Ngai rĩera-inĩ, tũkarĩria mĩoyo mĩingĩ. Ũndũ ũcio nĩ tũragatha Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio, nĩ tondũ ũrĩ ndaraca ĩmwe Ngai athondekete ya gũtũma mĩoyo mĩingĩ ĩkinyĩrwo. Kĩrĩa tũngĩhoya ta tungatĩri naguo Bishop ahoya nĩ kũgĩa na hinya, kũgĩa na wendo, tondũ Paulo rĩrĩa he kiugo Paulo arĩrie rĩrĩa akorire Keva makĩona wega ũrĩa hetwo nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ wega wa Ngai, thĩna wake nĩ gũthĩna wa kuona kĩrĩa arona maitho, na tondũ ndũrĩ thĩna harĩ atungatĩri aya na nĩkĩo maumĩte kũrĩa maumire o kũrĩa mũndũ aumire, kana nĩ akũhete kana ndanakũhe kĩrĩa ategete, Ngai arokĩrathima. Tondũ nĩ kũrĩ ũtegete ihoya, nĩ kũrĩ ũtegete toro wake na Ngai nĩ akũmwĩka wega. Koguo kĩrĩa tũngĩhoya Martin nĩ gũthiĩ na mbere, nĩ tondũ ũrĩ wendo mũnene, wĩnyihia na kĩrĩa gĩothe kĩnyihagia Jesũ nĩ aririe nĩ kĩambararagio. Yes. Ũngĩkarumwo kana gatagatĩ ũngĩgakora mũndũ arĩ na thĩna, menya ũkũnyiha. Tondũ Jesũ nĩ oririo ciugo ici nĩ arutwo, ũrĩa ũkaneneha rĩ akauma kũ? Nĩ watũtigaĩ, no nũngĩambarara ũthamaki-inĩ waku. Oire mwana ta kana gakaraina haha, ũrĩa ũkanyiha ta kana kau rĩ nĩ akaneneha. Asante. O toguo twaheo kiugo nĩ ndungata ĩno, kaba kũnyiha Ngai akwambararia. Asante. Kaba gũkira Ngai akwarĩrĩria. Asante. Amen. Amen. Kaba kũhinga maitho Ngai akuonere. Thank you. Kaba kwaga matũ Ngai akũiguĩre. Yes. Koguo na ithuĩ ta thĩnjĩri Ngai kei tumĩrĩrie tũnyitane na tũnyitĩre ndungata, na ũrĩa ũngĩ ũgũciarwo kĩrĩa gĩaciarwo tũkarera. Amen. Amen. Tũtigatuĩke nyaga ya kũraga tondũ twaheo kiugo kĩa bata. Koguo ingiuga Ngai amũrathime arĩa othe mokĩte, Ngai amwĩke wega na Ngai akinyũkie hamwe na inyuĩ. Asante. Ngai amwĩke wega. Thank you mũno Bishop. Thengia atungatĩri, rĩu ngwenda gũcokia kameme gaka kũrĩ MC nĩgetha rĩkumania na hau atwĩre ũrĩa othe ekwenda na nĩtũgwathĩka. Karibu sana MC Dika ni Ben Githae kana no. Asante sana, nitwake na muno Dr. Bishop Jane King'ori ni tondu wa gututwara wega. Our CS Jamba